na kunyita ugeni mwiroreri wa Kameme TV tafarira nä Nditimurano ni njitagwo Franklin Wambugu umuthi tukiaria uhoro wigie maundu matiganite motongoria wa bururi o ndumwe na haro ya kuhurana na ngukumio kamwira ngumenjithitie ageni ria twi nao twambe tuthikiririe maoni matiganite ma atongoria megatu guku bururi-ini. And I must continue asking those questions. They can only be malicious if they were raised before these documents was generated. Order, Governor. I didn't come for that, Chair. And at this point, Kangata, I didn't come for that. Don't pretend to be speaking on behalf of the people of Murang'a Milk. Governor, they know. Governor, you are out of order. I agree, you are out of order. But he's totally out of order. You are out of order. You will go and sort out Murang'a issues in Murang'a. So don't come playing your cheap politics here in the Senate. When you hear our colleague, the senator in Meru, he says the previous governor performed better than myself, although the reports have done better. That I have no intention, and I'm not interested in his seat. And to be more specific, Chair, this is not his government. It is our government. Akunyita ugeni urenge mwiroreri wa Kameme TV nyambe ngumenyithie ageni ria twi nao amwe ao ni wamathikiriria hau TV-ini hare mwisho Senator wa Murang'a Irungu Kang'ata, karibu sana, na nowe Deputy Chief Whip thiini wa Senate, karibu sana. Thank you. Hakuina Kang'ata onake ti mugeni muno thiini wa tabarĩra ĩno nĩ mũjumbe wa Kasarani Mheshimiwa Mase Gakuya, karibu sana. Thengio muno. Na hakuina Mheshimiwa Mase onake ti mugeni muno thiini wa tabarĩra ĩno nĩ wakiri na political analyst wakiri Harrison Kenyanjui, karibu sana. Thengio muno. Na tukwambĩrĩria hau haharo ya kũhũrana na ngukumio tukĩambĩrĩria kũrĩa Senate. Nĩ kwarĩ na gĩthagathago between we senator na governor wa iria toko nenda gĩtĩ kĩa governor akĩambia twĩre rĩngĩ harĩ mwĩroreri ũrĩa ũtamenyaga haro yaumanĩte na kũ no ũtwĩre. Wekĩte atĩrĩrĩ, kwĩ riboti ĩthondekagwo nĩ mũndũ wĩtagwo Auditor General. Auditor General nĩ ofici ĩrĩa ĩkaga mathabu ma thirikari kuona kana mbeca cia thirikari nĩ ihũthĩrĩtwo wega kana ũru nĩ honge ngũrani cia thirikari, na imwe nĩ county government. O mwaka nĩ mathondekaga report. Rĩu nĩ makoretwo mathondeka report ya Murang'a ĩgĩgĩũka thĩinĩ wa Senate, na koguo niĩ ndĩ ta senator ngĩkĩ-attend thĩinĩ wa committee ĩyo ĩrĩa twĩtaga Public Accounts Committee, na rĩu ngĩkiuria kĩrĩa kiumanĩte na audit report ya mwaka wa 2015 na 2016 tondũ ndĩatuĩkĩte resolved, yarĩ o kĩndũ outstanding. Rĩu rĩrĩa ndoririe kĩũria kĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo kĩganda kĩho gĩthondekagwo nĩ kaunti ya Murang'a, hau nĩho hanjirie kũgĩa na ngucanio gatagatĩ gakwa na atongoria a kaunti ya Murang'a arĩa ndoragia ciũria. Rĩu niĩ hakwa ngĩkĩrigwo tondũ niĩ no kĩũria ndoragia na ndiarĩ na ũru, na kiumanĩte na riboti yathondeketwo nĩ mũndũ, na nĩ kaũndũ karĩa Ngai angĩteithia karĩke Murang'a, tũmenye nĩ kĩarĩka. Nĩ njũĩ andũ Murang'a mateithĩke. gũtigĩrĩria andũ a Murang'a. Hau nĩho ngucanio yũkire. Ona nĩ augire Wairia nĩ augire ũyũ nĩ endaga gĩtĩ gĩakwa, nĩkĩo maũndũ marĩa ararehe haha maumanĩte na atĩ tamaa ĩrĩa nayo ya kuoya gĩtĩ gĩakwa. One, niĩ ndihuana mũndũ ta niĩ na governor, ndihuana ta mũndũ ũgwĩtwo governor wa Meru na senator wake, tondũ governor wa Meru menye nĩ hĩndĩ arathurirwo, koguo hihi no ende kũ-defend, no governor wa gwitũ Murang'a ndara-defend. Koguo aspect ya kuga atĩ kĩndũ mũrethana nake ndigwĩciria, tondũ gũtirĩ handũ mũrokanwo nake okorwo nĩ gĩtũmi kĩu, tondũ we nĩ kwehera arehera. Koguo ndingĩtĩkania na argument ya kuga atĩ nĩ tamaa, tondũ tamaa yũkaga rĩrĩa mũrethana kĩndũ kĩmwe na mũndũ ũcio ũngĩ, koguo ũkanja kũmũcambia. Inyuĩ maseneta nawe mũrathiĩ kũingĩrĩra magavana
tondu riu ni muracumikira giti kiu kia ugavana riu mukahuthira gaturwa kanyu ka oversight nigetha mwiyendithie kwi muingi no tia mati ni murarumirira ungumania kana mathabu mau nigetha mamurike biu mururi ucio wanyu ri uraumana na atitama na wenu wauga wega mheshimiwa urarora haria tondu mheshimiwa wairia ni eguthenga riu nona riu ithuĩ tũraona atiriri we ukiuria kiuria senate uroria kiuria kiu nigetha andu aku makuone iyo no ngikarira giti kiu ri no gukorwo wi mwega gukira ucio ni woni wakwa ni atiriri thereria woni wakwa ni atiriri mwagirirwo no gukiuga atiriri haha hena thina na thina uyu ni uyu tutikarehe siasa no riu turona siasa neke ngwete ni guti muthenya no umwe nyanirire ndenda giti fulani Murang'a no gutire handu njugite no iriku no nicio cionanagia tairiku ndo riu siasa ithiaga atiriri ungikorwo ni urambia thabarĩ ri na nikio rona kwina nditimurano nene muno guku bururi agakora andu ni mararora haria kabere onokorwo senate uria ikaga ucio niguo wira wao uru ni mundu urakorwo areka uguo na lengo ya haria amurikite neke njugi atiriri orocio akwirwo ehe kang'ata ni ndanga giti kia gavana ni ndi ndanirira uthi muthenya no muri ndauka ni ndenda undu ucio koguo neke ndige kuongerwo riri neke ndige gwikirwo ciugo kanua ngweci umanaga ni gukorwo wa history yakwa yoteti tondu ndanathurwo giti gia kanjura ndanathurwo giti kia mubunge na ngai ni atumia thurwo giti gia senate no uthiaro ndathire riu ngiuga riu ndirenda gwika u na ura andu ikaraga giti kimwe makiria ni ndigutire undu njigite tocio ni ndienda ugo undu tocio ni andu in their own interpretation ya maundu na in an event by the way taru ongethie igoti urio kiuria ni mundu taru wakiria kuria kiuria ndukwanjia kumuria atiriri weri wakirire wanjuri uguo niki wanjuri uguo tondu hi muri urata no kana wina lengo ndiko material in fact tumita thina wa kile tutaga logic etago argumentum ad hominem yani ko attack the personality and ko attack curia wanyita taru ujuria curia nyaje kuga wera juria uguo tondu mathika hai na kana ujuria curia juga wera juria uguo tondu kwanyu ni Kiambu kana we ajuria kiuria ndumwira ihi we itumite kundu kumwe ni kira ajuria kiuria ni urire ndireti ni example no ndogo ni ndu ariri ndagire gucokia aspect ya nyu atiriri irrespective ya whichever motive giko mundu aikoro enayo haria senate irrespective kana mundu ni etha governor kana korogo cicio ciothe tio the issue ni riri ndakuria kiuria ukinyitie kiganda giki ha cokia ukinyitie undu uyu ha cokia whether mundu ciaroria with whatever motive so long as arakuria kire kimonete na report ya auditor general cokia kahora nigukoretwo na thina gatagati ka senate na governors COG na senate masiwe national assembly governors makoretwo makiuga gutina oversight rathi na mbere no haro cia siasa gatagati-ini ga senators na governors weta mujumbe thiini wa national assembly ri urerorera ndereti iyo ukamione hana atia okay wa mbere ingiuga twehere uguo turauga Kang'ata no akorwo na bata na giti kia governor mbeca iria governor matuikaga kurutithia wira ni mbeca nyingi muno na ni wega andu mamenye wira uria mundu andikirwo wira wa senate ni ku oversight maundu maria na development na uria mbeca irahuthika kuria kwa governor no riu governor monaga ta maraingirirwo na senate hihi mundu angikorwo na intention ri akoneka tareka uria gutagirire no mundu angimenya wira wake senate wira wao uguo mararuta ni wira wagirire tondu ni kaunti to Murang'a ni tuonete kaunti nyingi ciititwo na cietwo ni turaigua uria maracokia ciuria na ungumani uria ukoragwo ugithii na mbere ri ndungimenyeka andu matoretio ciuria taru ona ithi tutingitigira kurio kiuria unginjuria uria njikaga na CDF no njuge njikite u no tondu mathabu mothe ni magirire koguo ni ngiuga senate ithi na mbere na kuruta wira wao nao governor ma incorporate kana mahuzice senate kana senate aria mararuta wira nao matikamone mari thu
kana andå agå hakwa itä ciao especially bibi aria atamu ya mbere tondu guti mundu tendaga ku defend gite giake koguo ni ingiuga senate irute wira uria kwagiriire itego take sides kana itena corona interest tondu kiria kininaga bururi uyu witu hingo ciothe ungenda gucavu muingi ungikira interest kana ukorwo hihi wina itanya ria undu urathie hau mbere gutire hindi undu ucio thiaga na mbere na nikio wonaga andu magicamuka makiuga ni maraingirirwo no tweherie siasa kando tumenye atiriri Wanjiku nenda kurutirwo wira ndenda kumenya governor no senator no MP no kanjura no werenda mai werenda thitima werenda bara no ni twatukanithie muingi tugitukania Wanjiku ru Wanjiku na ndaerewaga no kono tunyitane ri ici ni ite nyingi muno ni ite ithathatu ni twagirire tuhe Wanjiku solution tondu Wanjiku kugerera taxi kana mbeca iria arutaga igoti ri ni araumia ararigwo andu aya no kumariha ndiramariha andu aya no ngari nene marathi nacio andu aya no kwambatira marambatira no ni Wanjiku guku thiri ndire mai ndire bara ndire kiria ndinakio thukuru ni ina goro maundu magakorwo matukanite ciana ni ciagire wira o wakora mundu na masters na gugitwo interview na ya crack urakora nyamu iria cia praeto ni makiria 10,000 na hihi gukwendekaga andu he maybe igana rimwe koguo ri senate irute wira wayo itekuingirira mundu na andu metikire guthuthurio taru ningioka guthuthurio ni nguga mbeca cia 2017 2018 ndakire thukuru na ndakirio kana ndirabanga gwika u nikiumia turonire governor wa Kiambu ageikio ngono na aratwarwo EACC augira areretwo mathii marathite cira maandamane mathii naho ni gwitwo no ne hagithire EACC na ararekio na board ya ciringi 500,000 hwaini ucio arekererio ri turamonire live akiuga ino ti haro ya kuhurana na ngukumio uyu ni uteti ni undu wa mirugamo iria andu menayo wakiri riu ni no ndinyitire rothei ngiurie ngai baba riu ri Kiambu ri wathire atia no ndiurie Mheshimiwa Irungu we riria wathomagira watho ri account yaku ina mbia cigana riria gukinyire ati mwari wa governor gukirwo account yake ina milioni igana rimwe na gukira na gukerwo ati ni guthoma arathoma na gukerwo ni ara control mbia icio cia account hau ugikiuga ati ukirwo no muhuhu ukirwo no igwe EACC ni matuiritio horo ucio Kiambu gutire na thibitari ina dawa iria ungithii urigitwo urerwo gutire dawa na turaigua hena kliniki hau ni Mheshimiwa Wanjiku ndageciria ati ni kumucinwa ndiramucina tondu gatagate hakwa nake ni yoi eka undu keho no kautigwo njukite kwariria kariko Kau nae wedaga governor. Kau wedaga governor. Ukwenda guteke mani. Asa. Nikengeo. No declare your interest. Draki declare interest yake hapo. Akire wa mi raise. Nake watunyanire. Nditunyanite ni. Yewe tire kindu kia mundu ndite. Ya gutunyira kindu. Ya gutunyira kindu. Ni oi na koronia nero ria ni oi na thimu yakwa na ndangioya twariririe ndeto no tikio ndiraririria reke tuigirio kando weji mi okoni wera we urira thimu reke tutigamia ni wamenya haria twatwarinire igoti-ini haria na ukihotana no ndungiriha kindu uwi ni murigo ke tutiga icio Kiambu yakinya atia kuria munene mutongoria aumite tukaigua ungumania ni uhambire ati ginya county yo yenye merutia wira matirari kubia kuina kiha governor aranyititwo tondu kuratuika atiriri bia cia county iria ciraheo tendari ni arenyurirwo ngania ni arenyurirwo na bia ni rorangane kwa ngania na araheana ati tenda ukirwo ni EACC
ndiramwira uguo ukirwo ni ICC tenda ici iraheanwo we akiorota nu kuheo na ni andu ake ndegwira kiuga atiriri uri wathugiritie ati hure biashara wo Kenya wi ukanau ngamuririkania ngwira mecime wa ititu Leadership and Integrity Act ni gukanitie kuhura biashara na andu akwanyu andu mukonainie wi mutongoria wa county na no nginyo declare interest yo haria hatana ikarwo ni procurement we ukauga ndo wa procurement reke tutige ngano icio gutiri tende ngiheanwo county gukinya bia milioni 5 na makiria na ndui tende yo yaheanwo tondu we ni ui na ngania ni aheo tende yo mundu ikarite Kiambu ni aramenya nyumba iri irakwo ni ya Waititu nyumba iri irakwo ni ya Waititu mugunda uri wagurirwo ni wa Waititu reke tugi atiriri hau ici ciaraiga ati nyumba 14 ni irakwo na ritwa riake rimukoni na itirakagwo miaka iri 2017 itirakagwo riu au no ici marauga atiriri reke tuthuthurie tumenye atiriri ugurite nyumba ici na bia cia gukumio muguori mwari guo korwe na milioni 100 account ri eke tututhurie tumenye atiriri ni miruri kuyu aruta ati nie kuona milioni nege kuma 2017 waigira na ndari hindi yo mbere na riu ni ari Kiambu ri we ni mutongoria na 588 million tenders worth turona atiriri we ni urakuruhanio na andu aku na watho ni ukananitie na nio itagwo ngukumio corruption no warehe kaundu gakoretwo gagithii na mbere na andu makoretwo makiuria ona president ni augire uhoro wa lifestyle audit ni wewe riu ni wewe ndurari na riu ni uri na hau gaturwa gaku gakuhete mieke miingi muno we ukaiga ati ni urathie ukuhe andu ka soba na korogocho icio no anake acio macoka makamorio na kiurio kiu ni gukite Senate na wari kuo mheshimiwa akiuria wa Kiambu wa Matangi kwina mutaratara wa maritwa mau tuneo utiri ni kwahitukirio ni county assembly ati guthio guo utiri na wewe ndeciragia ni ugwikiriria ndereti iyo ndwaririe na ndwaririe asa AOT committee reke ngwire public accounts committee amdie mu member tu hamwe koguo ri riria Kiambu yokire ri hindi atendire o atendaga riria iwa county roka why nigetha ohote kwira that committee ugwituri issue iria ki yagire kurizwo neno kireke diki nigetha kireke diki hau haria audit yorio mathaburi mheshimiwa waitu tunia cokiria akiruga na akiguthuka na akiuga atiri mathabu mandira monori ati Southern Sudan tutumaga bia cia guthii auditor general ni ukire na akiuga we auditor general ni ogire we waitu twaigire atiri mathabu macio aramona hau rita ria mbere no to Kiambu ke turiki ha Kiambu twariria ha Kiambu atiriri akorwo tuge ngerekano iheane imwe 790 million ri kuraga watu kati icio ni cia national government ni cia thirikari nene ya bururi no cio kiki huthirika atia Kiambu controller wa budget ni ugire na auditor general na wewe na guthuthurio ni erega kwaria ica ikuhi twaiguire ndetweyo kiuria giakwa ni hakwa bia icio ri ciatuika cia thererera Kiambu ni cia thire Sudan ni Kenya begwire uria committee to public accounts committee irutaga wira wa mbere Senate ikoragwo na committees nyingi ni nyingi akwi almost 10 na kindu kwi legal ya demo member kuri tawo delegated legislature ya demo member kuri gate ipanishaga senators ya kuma punish ethics and ni demo member kuri ingi public accounts committee ni demo member kuri ingi twitaga cia agriculture cia health oguo no ndeta whip tondu wira wa whip ni guthii ukiraga senators ma support agenda cia thirikari
na arĩa matara support agenda cia thirikari ũkamwĩra action mũndũ ũrĩa ũta support maũndũ ma thirikari na kũmobilize ũcio nĩguo na kũrehe discipline thĩinĩ wa mbunge ya Senate. Koguo of course once in a blue moon nĩgĩkoragwo ngĩthiĩ thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga committees ngũrani. No Public Accounts Committee tondũ nĩ ĩrutaga wĩra ũrĩa crucial mũno wa kũria ciũria rĩrĩa mara discuss counties nĩ ma-invitaga senator waku nĩgetha oke ahote kũma-highlight. Senator waku ena right ya gũthiĩ that committee onokorwo ndakũrĩhwo attend no gũthiĩ nĩ entitled. Na to ĩyo tu ona wĩ senator tuge wĩ agriculture committee na nĩ wenda gũthiĩ legal committee ona ĩkorwo ndwĩ mũmemba ndũkoragwo ũgirĩtio. Ĩyo nĩguo standing order citũ ciugĩte. Koguo in short rĩrĩa Kiambu ĩrathuthurio kana Nairobi kana kũndũ kũngĩ ũtarĩ wa kũu na ndũrĩ mũmemba wa that committee more often than not ndũngĩkorwo ũgĩthiĩ. Ũrete kwamba ku-explain that point. Two, nĩkĩ andũ ma-understand audit report ĩrutaga atĩa na wĩra wa auditing ũrutaga atĩa na county cirutaga atĩa wĩra. County yarĩkia gũthondeka budget nĩ yanjia kũruta wĩra. Auditor General arĩũka kũu mũthenya wa mbere agĩe na kĩndũ metaga entry meeting amere nĩ ndoka na ndoka gwĩka mathabu ma wĩra ũrĩa mũrutĩte. Agacoka rĩu akanjia kũruta wĩra ũcio akanjia gwĩtie mathabu. Na nĩ wega andũ maririkane atĩ Auditor General ndaroraga mathabu mothe kana mahũthĩro mothe tondũ makoragwo me maingĩ mũno. Aroraga ahũthagĩra principle twĩtaga na gĩthũngũ materiality. Yani kaingĩ aroraga mbeca ũrĩa ci nyingĩ. Okorwo kwa mũhuano mugĩte nĩ mũgũthondeka gĩthĩnjĩro kĩa mirioni 200 icio nĩ agũikia ritho. No kaingĩ tũtũ tũnini tuge kwa mũhuano kwandĩka mũndũ ũmwe andũ mũragũire kĩhato kĩa 500 kana 2,000 ndakũhota kũrora. Thutha ũcio ahota abanjagia na kwamba kũrora maratathi. No ici huge project nĩ ĩkaga kĩndũ gĩtagwo physical inspection agathiĩ agaikia ritho. Ũndũ ũyũ wĩkwo ũndũ ndũrĩkwo. Thutha-inĩ ũcio rĩ akagĩa na kĩndũ gĩtagwo exit meeting ageta mũndũ ũgwĩtwo either governor kana mũnene wa finance CC wa finance akamwĩra niĩ ndarĩkia wĩra wakwa na ndona mathĩna maya na maya geria ũmarũnge. Thutha ũcio agathiĩ akandĩka report agakwandĩkĩra irũa rĩtagwo management letter agakwĩra niĩ rĩrĩa ndarĩ gwaku rĩ ndonire mathĩna maya na maya na maya geria ũrũnge mathĩna macio. Ndakũhe thikũ 14 ũnjĩre atĩrĩrĩ kana nĩ ũrũngĩte na ũhe documentation. Tondũ wake rĩmwe by the way na andĩke kĩũria na gĩkorwo kĩũria kĩu ti gĩa kĩhoto kĩu andĩka hau. Ta rĩu nathiĩ ũkwĩre atĩrĩrĩ tondũ ndanona ndona basarĩ yaku wĩ mũheshimiwa ndinona marĩthiti ma thukuru. Na kaingĩ tuge wĩ mũheshimiwa ũthiaga ũkaheana ona wĩ governor tuge whichever ũkaheana ceki no wahe aciari rĩ tuge mũciari ũmwe ena mwana kũndũ gwĩtagwo Kabartoje kũrĩa Rift Valley ũngĩ ena kũrĩa North Horr aga take time gũkũrera rĩthiti. Koguo auditor agĩũka before rĩthiti ĩyo ĩrehetwo akwandĩka kĩrĩa uge ndionire rĩthiti cia ciana ici na ici. Koguo ndirĩ sure kana mbeca icio nĩ ciaki nĩ example nginya mbendekie ndenda kũheana rĩrĩ mũtaratara wa audit ndenda kũmonia mũtaratara wa audit nĩgetha andũ ma understand audit ĩkagwo atĩa. Rĩu rĩ wahe management letter rĩu ũkageria rĩu ũkĩrehe those documents kana kũ-ensure within those days waremwo agathondeka rĩu report ĩyo akarehe kĩndũ gĩtagwo committee ya Public Accounts Committee. Rĩu ũgetwo ũcokie waremwo ũcokie ciĩrĩ icio committee ya Public Accounts Committee ĩkarehe thĩinĩ wa nyũmba yothe ya Senate tumĩtaga plenary ma-adopt that report rĩu ĩka-recommend either ũtwarwo EACC na ũtwarwo igoti. Ĩyo nĩyo procedure ya audit. Reke twambe tũrikĩrie tũgĩcoka nĩtũgũcoka na maũndũ mangĩ makoniĩ tabarĩra ĩno makoniĩ ũthii wa na mbere na maũndũ mangĩ makoniĩ bũrũri. Studio nĩ na Mercy Gakuya nĩwe mũmbunge wa Kasarani na Senator Kang'ata Irũngũ wa kũrĩa Mũrang'a ũndũ ũmwe na wakiri Harrison Kenyanjui. Tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu nĩ tabarĩra ya Nditimũrano.